Sana nĩ gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kũu akauga Njenga na Waihũra nĩ wega mũno tondũ wa kwaria ũhoro wa gũcinwo macukuru. Geithia wa Ngoto from Mr S Gothi kuma kũrĩa Sigona. Geithĩke mũno wa Ngoto. Ũngĩ akauga bathe naunga mkono mhubiri kwa sababu mtoto wangu alipigiwa simu na deputy principal akitaka ajipange vizuri kwa mgomo wa kumng'oa principal. Niliweka record bila yeye kujua na nikapeleka hiyo habari shuleni siku ya mkutano na wazazi wote wakasikiza. Alitolewa na kupelekwa shule nyingine. He mũndũ ũraraise kiugo ũndũ mwega mũno haha, kauga atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ principals arĩa o cukuru a transfer no nginyagia kũrĩa athiĩ gũcinwo mararega kũrorwo nĩkĩ? Please ask CEC. Ũcio ũngĩ akauga, "Hello Mike, aciari matirenda kũnoga, maugaga marĩhire arimũ mathomithie ciana ciao. Angĩ maregete nginya kuonia ciana ciao homework, atĩ wĩra wa mwarimũ karĩ ũrĩkũ?" Macio nĩ mawoni ma andũ arĩa maratwarĩria. Tereke tũigue nakuo matũra-inĩ andũ marauga atĩa. Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga, nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩrageririe hĩndĩ ĩno ya COVID. Haha maratwĩrire thirikari thukuru nĩ igũcokwo, nĩ mambĩte gũkinya thukuru harĩa kabere, na tũgĩcoka magĩtũ promise atĩ nĩ macenjia ihinda rĩa gwĩka gĩthurano, rĩa gwĩka kĩgeranio, na kĩgeranio magĩtwĩra kĩgeranio gĩgekwo mweri wa 3. Koguo rĩ, nĩ marorire maũndũ mothe na tũkona ona arimũ na arutwo me thukuru, no nĩ kũracokire kũragĩa na tũmaũndũ tũingĩ mũno nĩ ũndũ wa arutwo gũkorwo me mĩciĩ-inĩ. Angĩ marakorwo maingĩrĩire maũndũ rĩu ma andũ agima, angĩ marakorwo matiganĩirie gĩthomo hanini. Nĩ ndĩrahoya tu thirikari onokorwo ĩtiarĩ, tafadhali, nĩ tũĩ kĩgeranio gĩtingĩkwo ũrĩa gĩkagwo rĩrĩa rĩngĩ, nĩ mabuatĩrĩre hanini ciana citũ cigerie, onokorwo nĩ igeranio ireka cigerie, ndiũĩ kana nĩ muda ikũheo mũnenanene kana nĩkĩ megwĩkwo nĩgetha mahote kũnyitana wega na gwĩka kĩgeranio kũringana na gĩthomo kĩrĩa gĩcetetwo na ihinda rĩakĩo ihinda-inĩ rĩrĩ. Mũthuri ũcio nĩ aria ũhoro ũkoretwo ũgĩcangaia andũ aingĩ mũno, atĩ kũringana na igeranio iria irekirwo, kũronekanire ciana ici cia 8 na cia form 4 matirĩ tayarĩ gwĩka igeranio ona grade 4 cia kĩbũrũri, ona grade 4 matirĩ tayarĩ gwĩka igeranio cia kĩbũrũri nĩ ũndũ wa grades iria iracokire kwĩyumĩria hau. Tũgĩthiĩ na mbere, njamba ya wĩra. Hihi Muthoni, tondũ nĩ njũĩ tũtikĩrĩ kũraya mũno gũtiriha, nĩ ta kwĩna conversation atĩ ona ithuĩ Njenga tũgĩũkagĩrĩra ciana ici, no twĩyũrie atĩrĩrĩ, we Muthoni, rĩrĩa wathomaga rĩ, wahingire rĩ mĩeri 9? Tondũ ona ithuĩ rĩmwe nĩ tũreka judgment atĩ Njenga nditũ mũno, twahingaga mweri ũmwe, mweri ũmwe, mweri ũmwe, mweri ũmwe, na hena mĩeri ĩyo ĩrarĩ 9. Nĩ wa introduce kaũndũ kangĩ, wauga ĩhĩ ciana rĩ nĩ cikare na aciari. Do we need a national conversation ya kũrania o ta ũrĩa twaria ũhoro wĩgiĩ BBI? Tondũ rĩu president nĩ arĩkĩtie gũkĩa ciugo ũguo tũragweta like 80% transition. Kana no rĩu tũgerie ku embrace Njega. Ndĩrathomaga he mũthuri mũrata wakwa arĩa matongoragia gĩthomo online kũrĩa mwena wa Australia, etagwo Peter Njoroge. Anjĩrire ona kwĩna COVID gũtirĩ handũ gĩthomo kĩao kĩagĩre na igeca, kana nĩ kuma kũrĩa natharĩ gũthiĩ ũguo nginya thĩinĩ wa ma university kũrĩa. Dr. Mbuthia rĩ, universities imwe ciahingire ta natharĩ, Njenga, natharĩ kana foreign universities. Do we need a national conversation ya kuga atĩrĩrĩ, haha nĩho tũrĩ? Well, BBI nĩ wakĩona rĩu ĩyo nĩ ĩgĩthiĩte ũrĩa ĩgĩthiĩte, no tuge rĩu harĩ ũhoro wĩgiĩ values cia gĩthomo rĩ, tũkũbatara kũgĩa na a national conversation. Reke njuge atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩrarĩ privileged gũkorwo ndĩ member wa task force ĩrĩa ĩrathondeka maũndũ ma competency based curriculum. I was a member of the task force, na ũndũ ũrĩa ingiuga warĩ na hinya mũno rĩ, nĩ working group ĩrĩa yaroraga maũndũ ma values, tondũ pressure nene nĩ ĩrarehwo thĩinĩ wa sector ya education. Ciana ciĩka ũũ, cikerwo, tũkaigua twerwo atĩrĩrĩ, nĩ our education system ndĩratũ support. Our education system is shunning children that have got no manners. But nĩ ngwenda njĩre mũthikĩrĩria wothe atĩ values are caught and taught. No tũikarie mwana harĩa ithaa igima, mwarimũ wa social studies oke, ĩ kana ĩrĩa twetagwo tũgĩthoma twamĩtaga ethics, social education and ethics, athomithio ũhoro wa ethics, athomithio ũhoro wa ethics, athomithio, no mwana ũcio agĩcoka athiĩ mũciĩ erorere TV harĩa Man Kesi. Akora wanasiasa manyitanĩte ko kwa ko makĩrũa, tondũ tũronire makĩrũa harĩa gĩthii kũrĩa. Ngundi. Gĩthii ngundi. Rĩu mwana ũcio rĩ, mwarimũ ndeto iria agũthomithĩtio harĩa nĩ mwarimũ rĩ, ciothe nĩ ciatuĩka rubbish, tondũ nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, "This is my role model, ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa nyonaga mwanasiasa." Hĩtia ũingĩre Facebook haha, mwanasiasa wĩna following ya 1 million nĩwe wĩ kũu wĩ njaga, ndarĩ na nguo, ĩkĩrĩte nguo ikinyĩte haha, hihi nĩ mũtumia. We nawe watinda hau ũikarĩtie mwana wa mũirĩtu thĩ, ũrĩa nyonaga makinya 6 na 7 makĩarĩrio nĩ arimũ, no oka haha akarora akona atĩrĩrĩ, anga ũtonga wa naihenya rĩ nĩ ũroneka na njĩra ĩno, ingĩruta nguo kana njĩkĩre nguo nginyie haha kana njĩke ũrĩa ũngĩ rĩ. Koguo hena ũndũ community onayo mekwendwo mateithie sector ya gĩthomo. Let us not overburden the sector. Mwarimũ nĩ athomithia, nĩ aruta wĩra wake, no mwana ũcio akiuma gũkũ nja rĩ, ĩtũrerwo atĩrĩrĩ, ahunjia nĩo kĩo gĩa society. Rora preachers arĩa twĩ nao gũkũ. You just need to watch a few things na nĩ ũkuona ahunjia arĩa twĩ nao, na acio nĩo mũndũ aroka kũrũgama harĩa mbere gũkwĩra kana nĩo ciana citũ cibatiĩ kũ emulate. Koguo he wĩra wa tũhũ mũno ũrarutwo cukuru, tondũ ndũrĩ supported gũkũ nja nĩ maũndũ marĩa community ĩreka, ona maũndũ marĩa leaders aitũ mareka, because most our leaders, our celebrities are the role models. Ciana icio cirorete igũrũ na cirerirĩria. Mũndũ oragio, "Ũkenda gũtuĩka taũ?" Akauga akenda gũtuĩka ta ng'ania ũrĩa onaga TV-inĩ. Nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ ega mena maũndũ manene, no tondũ ciana icio itimoĩ, tondũ matigĩũkaga TV-inĩ rĩ, ciana icio itimoĩ. Koguo andũ arĩa ciana ciũĩ rĩ, maikarĩte mĩtũrĩre yao atĩa? O ithuĩ tũrauga ũhoro wa ciana na tũgatetera ciana citũ very high standards rĩ, ithuĩ no ithuĩ tũ embrace maũndũ maya ma prostitution. Thikũ ici tũrameta socialites and we celebrate them. No kana gaku ka mũirĩtu ke form 2 kambe kangĩambĩrĩria tendencies ta icio rĩ, nĩ ũrenda gapanishwo nginya nĩ cukuru. Cukuru nĩ ĩrenda gũga suspend, nĩ ĩrenda gũga. Why are we having double standards? Angĩkorwo tũtirĩ na tũtirona arĩ ũru andũ agima gwĩka maũndũ mamwe rĩ, nĩkĩ kĩratũma tuone arĩ ũru ciana citũ cigĩkobia maũndũ macio? Na nĩ tũĩ ciana nĩ cithikagĩrĩria, no maũndũ marĩa macitikaga mũno thĩinĩ wa mũtwe, na mũhunjia no atwĩre rĩ, nĩ maũndũ marĩa ciana icio cionaga. Wĩ mũciari no wĩkĩre sheria nyingĩ mũno cia kanua kuga mũtigeke ũũ, mũtigeke ũũ, no we ũkaga ũtukũ ũnyuĩte njohi ũkahũra mamu wao. Rĩu no marakũrora, no marakũrora, na ũreciria thĩinĩ wa hakiri ciaku atĩrĩrĩ, atĩ nĩ cigũbuata, atĩ kwa sababu daddy ni mkali, nĩ magũbuata maũndũ marĩa waragia na kanua. No ciana citihana ũguo. Ciana maũndũ marĩa cirona ũgĩka nĩmo maũndũ marĩa ciana icio cigwĩka. Koguo rĩ, ona twĩna struggle nene na ya kũigĩrĩra gĩthomo rĩ, we need to have a national conversation. It is true about nĩ maũndũ marĩkũ tũ valuate ithuĩ. What are the things that we value? Nĩ ndonire andũ magĩ complain atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrarĩ na sheria ĩrapiticirwo atĩ ya pornography, atĩ nĩ ũrĩa ũhagwo mĩaka mĩingĩ. Ndĩraigua mũndũ ũngĩ ũria atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo terrorist arohwo mĩaka 5 rĩ, pornography tu mũndũ rĩu ũkona atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũkinyire handũ twatuĩka irritated nĩ mĩtugo ĩrĩa ithuĩ twa tolerate-ire. Nĩ tũrĩa kwĩragwo atĩrĩ, ũkarera nyoka ũkĩmĩheaga kĩrĩa ũkamĩheaga, yakinya ya gũkũrĩa rĩu rĩ, rĩu ũgatuĩka uncomfortable nayo. Ngwĩciria it is true ũguo woiga. Toguo tũronire BBI yatabanio na kũragĩa na national conversation, kũragĩa na national facilitated by the state. Ngwĩciria ciana citũ nĩ cia bata mũno, na kũringana na ũguo tũthiĩte, makinya macio tũkinyĩte, tũtikinyĩte makinya mega. Nĩ tũkũ need kũ redirect software ya ũrĩa tũrarera ciana citũ through a national conversation, tumenye nĩ maũndũ marĩkũ standard, nĩ maũndũ marĩkũ as a society, how, what things do we hold dear, nĩgetha ona ithuĩ andũ agima maũndũ macio nĩmo tũreka na maũndũ macio nĩmo ciana citũ cikũrũmĩrĩra twĩke, hatarĩ kũigĩrĩra mũrigo mũnene education sector, tondũ education sector, mwana ũcio ũramuona agĩka ũguo nĩ mũthomu social studies ĩyo yoka ena A. Koguo in terms of theory mwarimũ nĩ arutĩte wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo rĩ, in terms of hoka haha practice rĩ, mwana ũcio gũ practice kĩ? Ndagũ practice maũndũ marĩa aiguĩte, agũ practice maũndũ marĩa arona. Ithuothe maũndũ macio nĩmo tũreka. Ũrauga mwana ti wakwa ni ndĩ wika ndĩ ta mũciari. Aca. Mwana ti waku wewe wika wĩ ta mwarimũ. Mwana no wa itũra, atĩ mũndũ ũrĩa onaga Ĩ mũndũ ũrĩa onaga hau nĩ tũrakĩmona aingĩ mũno gũkũ. Man can see, man can do. Airĩtu me mĩtandao-inĩ, ũrĩa onaga akerirĩria gũtuĩka agekaga maũndũ ta macio. Ĩni. Na Margaret, twĩna role models, Muthoni ũko arauga ũhoro wa role models arĩa twĩ nao atĩ ti ũndũ nao a kwĩhokeka mũno thĩinĩ wa society, tondũ nao maũndũ marĩa mareka makonia ciana citũ nĩmo maratũma ciana citũ ciogome. Na nĩ ma, Mike, tondũ mũciari akoragwo ĩ mũndũ very powerful maica-inĩ ma mwana rĩ, na andũ arĩa influential rĩu, na tũngĩkĩrora politicians, atungatĩri, ĩ mũndũ wothe mũgima ũra command influence, atĩ mwana ũcio ararora mũndũ ũcio amuonaga tarĩ role model wake rĩ, hau naho nĩho tũbĩrĩire ciana citũ, tondũ kwaria ma kũrĩ very positive role models mekuo, andũ ega biũ mangĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ connect na ciana citũ nĩgetha cikona atĩ nĩ kũrĩ andũ merũgamĩtie na andũ mena integrity. No andũ acio matirabichwo social media-inĩ, na andũ acio matirapia onokorwo nĩ kanitha-inĩ, andũ acio matirĩ kuo politics-inĩ, koguo matiũĩo. Some, I think, ta rĩu ũrĩa tũ ũndũ ũmwe tũngĩgeria nĩgetha tũ correct ũhoro wa mentorship rĩ, nĩ kwanjĩrĩria programs ta cia mentorship macukuru-inĩ, kana nĩ primary, kana nĩ secondary, kana ona nĩ university, harĩa ũgũthiĩ ũrehe. Na nĩho ndĩrenda gũ challenge associations ta ici ciĩtagwo alumni associations, na secondary schools nyingĩ cia nĩ cirĩ na alumni association. Andũ acio magereire thukuru ũcio rĩ, kana andũ arĩa a community-inĩ ĩyo rĩ, ta rĩu ũngĩthima secondary schools ũgũkora board members rĩ, kana members of the board management rĩ, mathiĩte magacaria andũ arĩa moĩo nĩ tondũ cukuru ĩra sponsor nĩ kanitha fulani, mathiĩte magacaria andũ arĩa mareciria nĩ influential a kanitha ũcio, magoka makamatua board members. No cukuru ĩyo harĩ ĩrĩ rĩ, mangĩcaria andũ arĩa merũgamĩtie na andũ successful na role models rĩ, mamarehe ona mamatue board members a cukuru ĩyo rĩ, ona ciana icio nĩ ikuona atĩrĩrĩ, even in this neighborhood kũrĩ o andũ makũrĩire kuo na magatuĩka andũ. Ta rĩu okorwo nĩ high schools rĩ, mangĩtĩkĩra mapatine wega mũno, Mike, na alumni associations rĩ, alumni associations icio ciĩna andũ very successful. Na success ti kuga atĩ nĩ mũndũ ũholdĩte position nene, no andũ ona rĩngĩ matiaumire na A's icio na B icio, maumire na C minuses, but nĩ matuĩkĩte andũ na nĩ merũgamĩtie and they are positive role models. No rĩu naguo ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ, institution icio ikĩenda alumni rĩ, no mbeca irenda kuma kũrĩ o, twakĩrei kĩrathi, twĩkĩrei ũũ no ũũ no ũũ, no ti gũthiĩ gwĩka mentorship. Koguo institution yothe ina opportunity ya kũmenta. This is the time to debunk maũndũ macio tũrona ma social media na socialites na kĩ na kĩ na negative influence icio rĩ, tugerie in as much as possible. Ciana nĩ ikuona ũguo, yes, ta nĩ tugerie kũmonia the other side of the coin, atĩ to maũndũ maya mũrona, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ positive tũrona. Okorwo nao nĩ politicians rĩ, mathiĩ mathukuru nĩ matige gũthiĩ, kana universities rĩ, nĩ matige gũthiĩ kwaria ũhoro wa politics, nĩ mathiĩ kuo kũ encourage ciana citũ. Tondũ Mike na Ndiritu, you will agree with me, ta rĩu ma universities, politicians me bata mũno na ma universities nĩgetha mahũthĩre ciana icio kũmekĩra the dirty campaign, no ti kũgeria kũma support na ti kũma mentor. Kĩrĩa tũkũ need right now rĩ, kwarĩ mentorship program yakoragwo kuo, na kwarĩ career guidance ciakoragwo kuo, na kwarĩ programs mwarimũ athiaga agaikara, wa mũtumia, female teacher, agaikara thĩ rungu rwa mũtĩ na ciana cia airĩtu na akamarĩria. Andũ nĩ marehagwo macukuru-inĩ kwarĩria na andũ mavetetwo, tondũ nacio cukuru imwe nĩ kũroka andũ, yes, no matira vet acio mwarehe rĩ gũka kwarĩria ciana ici rĩ, nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ. Tũngĩcoka proper mentorship programs icio rĩ, okorwo nĩ culturally rĩ, nĩ tũrakĩenda ciana igĩthome maũndũ culture, but please, can we also tũkĩrehaga maũndũ macio culture rĩ, tũrehe maũndũ macio kuma ũndũ In a positive way. Njoke njuge atĩrĩrĩ, o society yothe, harĩa cukuru wothe ũrĩ, hatirĩ cukuru ĩtarĩ community-inĩ atĩ ĩrũgamĩtie ĩ iki. Ya andũ acio mangĩnyitana community ĩyo muge atĩrĩrĩ, na rĩu ithuĩ twĩ community, nĩ ithuĩ tũgũcenjia ũrĩa ũrathiĩ na mbere cukuru-inĩ ĩyo. Ũgũkora community members acio me hau, neighbors a macukuru rĩ, nĩo mara sneak in thigara, nĩo mara sneak in ndawa, nĩo mara sneak in maũndũ macio mothe, nginya ndĩritũ tũkarigwo atĩrĩrĩ, ta rĩu ona ndĩ university rĩ, harĩa ndĩrĩ na tũthiũrũrũkĩirio nĩ mũndũ no bangi cirendia hau nja rĩ, nĩkĩ kĩgũtũma mwana ũcio wĩ university ĩyo atuĩke predisposed na akorwo atarĩ na akorwo atarĩ risk-inĩ? Ũgũkorwo na cukuru-inĩ icio rĩ, tũkioski tũu twĩ hau, andũ acio nĩ moĩ no wendagia ndawa icio, no tondũ nĩ members a community ĩyo rĩ, marenda gũ protect mũndũ ũcio. In the at the end, nĩkĩ gĩkaga? Ciana arathũkia, ciana cia cukuru ũcio wĩ hau in the neighborhood, tondũ we areciria o biacara yake, ndareciria ũhoro wa maica ma ciana icio. Kaĩ communities tũtangĩ take up our responsibility, tuge cukuru ũyũ wĩ haha, ũyũ tiguo ciana cikura, na nĩ moĩ andũ acio mareka mĩtugo ĩyo yothe? Kaĩ we wĩ mũciari ũtangĩrũgama uge atĩrĩ, "My cousin ũyũ ndehaga aikare na ciana ciakwa, nĩwe ũrathũkĩria ciana ciakwa," na ũrũgame uge atĩrĩrĩ, "Rĩu rĩ, weka ũcokete kwanyu, niĩ ndigwo na ciana ciakwa"? Mike, tuonaga cases irathiĩ igoti-inĩ ta iria irehagwo gwitũ as child therapists. Mwana arĩpĩtwo nĩ a family member, no marageria juu chini gũkaba kesi ĩyo nĩgetha ũmwe wao ndagathiĩ igoti-inĩ, matakũ realize the damage ĩrĩa meka mwana ũcio. Let everyone appreciate atĩ ũmũthĩ ciana iria tũrarera nĩcio generation ya rũciũ. We wĩikanga mwana aingĩra rũcinĩ matatũ ĩyo agĩthiĩ cukuru, ũmenye we wĩna responsibility ya kũ protect mwana ũcio, tondũ kĩrĩa twagĩte Kenya nĩ that social protection aspect, atĩ ya kũmenya atĩ harĩa hothe mwana arĩ, mũndũ ũrĩa wothe mũgima wĩ area ĩyo, wĩra wake nĩ child protection, wa kũ protect mwana ũcio, no tiwe wa kũ expose mwana ũcio. Tukĩrĩkĩrĩria wa ngoto, ithuĩ twĩ thukuru, maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga kwa kahinda gaka nĩ maũndũ ingĩhota kũririkana wega mũno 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 mũno, tondũ wa mbere ũngĩonire mwarimũ, ĩ mwarimũ, wone mwarimũ nĩ worĩa nĩ gũka aroka, wacenjagia kona ũgathiĩ mwena ũyũ. Ũcenjagia ruti. Ndakone kahĩtia ona kanini. Tũgacoka tũkarerwo na ũndũ ũgwĩtwo patriotism ya bũrũri, ya community na ya mũciĩ. Ti rũcinĩ ũngĩũkĩra ũnjũkĩrie tu ũnjũrie loyalty pledge, ngũkugĩra loyalty, "I pledge my loyalty to the president and the nation of Kenya." Tũrauga ũguo ũguo ũguo, no gwa kahinda gaka, kuma aciari nginya ciana, nĩ twararirie maica o atĩ mwana, role models arĩa ithuĩ twarĩ nao tuonaga tene tio role models arĩa tũrona thikũ ici. Thikũ ici kwĩna slay and slay king and queens, nĩo ciana cirenda gũtuĩka. Moral fiber ĩgĩcenjia thĩinĩ wa society itũ, nayo kanitha ĩgĩkira, tondũ kanitha ithuĩ twakorire, niĩ ndĩ brigade, atĩ tũgĩthiĩ brigade nĩ ũramenya ndauma brigade ngĩingĩra kayo, makinya marĩa ũrakinyithio thĩinĩ wa society. Tũgwĩka atĩa tũcoke ho nĩguo tũthare mwana ũyũ ũhana ta tũtarĩ na rũciũ rwega? Thank you, thank you mũno. I think mũtũrĩre witũ, kĩndũ kĩrĩa twambĩte kuoya ithuothe as a society, kuma kũrĩ aciari na ciana citũ nginya kanitha-inĩ nginya society, nĩ gwĩtĩkia ũhoro wa shortcuts, atĩ maica ma naihenya, gũtonga na ihenya, kũhĩtũka na ihenya, gwĩka kaũndũ na ihenya na ihenya weherete ho. Na shortcut ĩyo yambĩrĩria kuma kũrĩ mũciari, agetĩkia atĩ shortcut yake thĩinĩ wa mũrere wa ciana nĩ cimweherere atwarĩre mũndũ ũngĩ acirere. Agetĩkia atĩ we rĩrĩa mwana atarĩ hakuhĩ, we arĩ na thayũ, arĩ na freedom na arĩ na uhuru wa gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe arenda. Ciana nacio ciathiĩ thukuru rĩ, cikonio shortcut. Ona handũ ha gũthoma nĩgetha magĩe na grade iria ciagĩrĩirwo nĩ kũgĩa rĩ, makonio ũhoro wa kũiya igeranio, makonio ũhoro ona ũhoro wa gũkĩramu no gũkĩramu ti gũthoma, nĩ kũ memorize kĩrĩa theories, ũcoke ũci duplicate thĩinĩ wa maratathi. Rĩu koguo mũndũ ũcio ti gũthoma athoma agĩa na concept ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthoma, no arenda njĩra ya naihenya mũno ya kũhĩtũka eherere ũhoro ũcio na athiĩ na mbere. Ithuothe rĩ, tũrenda maica ma shortcut, na ĩyo nĩ kũmenta tũramenta ciana citũ into maica ma shortcut. No no mũhaka tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo value system thĩinĩ wa society itũ, tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũkĩrera ciana citũ rĩ, o ta ũrĩa ithuĩ twarerirwo, ũguo noguo ci ekugaga, ũguo noguo Margaret ekugaga, atĩ tũkorwo tũkĩrera ciana citũ nĩ iramenya atĩ ũhoro wa gũkorwo marĩ accountable to themselves, ti accountable to your parents, accountable to yourself, atĩ niĩ nĩ njũĩ mĩtugo ĩrĩa itangĩka, kana baba nĩ aramenya kana mami nĩ aramenya, ũguo nĩguo niĩ njikaraga, ũguo nĩguo ndarutirwo njikarage, na ndireka ũguo atĩ tondũ nĩ ndĩronwo kana ndikonwo. Ũmũthĩ ũngĩũria mwana, ciana nyingĩ iria citekaga waganu mũno nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gũcemania kũmenywo nĩ aciari ao na gwĩtigĩra consequences, no ti tondũ nĩ etĩkĩtie gwĩka ũguo nĩ ũru. Nwanyita amwana nĩ kamweke matarĩ magĩa na koguo rĩrĩa akauma gĩcagi oke Nairobi harĩa hatena supervision, tondũ nyina ndekũmenya na ithe ndekũmenya, kana athiĩ university kũrĩa gũtarĩ na supervision, mwana ũcio agatonya maũndũ-inĩ mau tondũ ndarĩ na value system thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na athiĩ nginya ta rĩu ona wonaga ona arĩa mathiaga abroad, agakora gũtirĩ andũ angĩ arĩ accountable kũrĩ ona kũu, ũkaigua nĩ matonya thĩinĩ wa maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega. No korwo mũndũ ũcio nĩ akũrire akĩmenyaga ũhoro wa wĩkindĩrĩku wake, akĩmenyaga atĩ niĩ ndĩ mũndũ mũgima na niĩ ndĩ mũndũ wĩna mĩtugo mĩega, ti tondũ baba nĩ aranyona, ti tondũ mami nĩ aranyona, no ũguo nĩguo njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũikara. Na ũrĩa wanaigua tũkĩrana atĩrĩrĩ, the true test of character is what you would do if you knew no one will discover. Kana mĩtugo ya mũndũ nĩ rĩrĩ, nĩ kaũndũ karĩa ũngĩka ũngĩmenya gũtirĩ mũndũ ũgeka atĩa ũkamenya. Ũngĩtigwo handũ wĩ wiki rĩ, na ũheo opportunity ciothe na resources ciothe cia gwĩka maũndũ marĩa mothe ũgwĩka rĩ, nĩ atĩa ũngĩka ũkĩmenyaga gũtirĩ mũndũ ũgeka atĩa ũkamenya? No rĩu andũ aingĩ metigagĩra consequences, magetigĩra aciari ao. Na ũmenye rĩu consequences ciakorwo nĩ ta ũhoro wa pregnancy na mĩrimũ rĩ, science nĩ yũkĩte ĩkonia andũ atĩrĩrĩ, atĩ no ũhote kwehepa pregnancy. Koguo mũndũ akamenya atĩrĩrĩ, no ngomanie na ũrĩa wothe ndĩrenda, no nĩ ndĩramenya nĩ ngũhota kwĩhepa kĩ. No ũmenye protection, sex protection, sexual protection ndĩ protectaga mũndũ kuma kũrĩ mehia, kuma kũrĩ guilt, kuma kũrĩ waganu, kuma kũrĩ maũndũ marĩa mothe character ya mũndũ ya build thĩinĩ wake. Koguo no mũhaka tũgĩe na value system o toguo ũkugĩte, bwana Njenga rĩ. Ithuĩ tũgĩkũra nĩ wamenyaga atĩ ũgĩka ũru to mũhaka akorwo nĩ mamu wanyu ũgũkuona. Ona ũngĩonirwo nĩ mũtumia ũngĩ, neighbor agũkũhũra na athiĩ auge kwanyu nĩ akũhũrire, na wakinya mũciĩ wongererwo Ũhũrwo. Mbara ĩngĩ nona ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa estate ĩrĩa harĩa niĩ njikaraga, ndũngĩarĩria mwana wa neighbor, tondũ ithuĩ tugaga o mũndũ awarĩre mwana wao, mwana wake. Ũmũthĩ Nairobi gũkũ ndũngĩarĩria mwana wa neighbor atĩ uge atĩ nĩ ũkuona mwana wa neighbor akĩnyua thigara kana akĩnyua njohi, ũmũrie. Wathiĩ kwĩra nyina, akũria nĩwe ũkũmũgũrĩire, tũtigane nake, ndũthiĩ ũkarere waku. Tukĩrĩkia. Rĩu koguo no mũhaka tũgĩe na njĩra ithuĩ ithuothe tũnyitane na tũmenye ũhoro wa kũrera ciana citũ nĩ partnership, ti wĩra wa mũndũ ũmwe, nĩ partnership. Na thĩinĩ wa partnership ĩyo kanitha ĩna role. Ũhoro wa program ta icio, my bishop, Bishop Timothy Gicere wa Mount Kenya Central, that is a very good initiative ya kũrehe mentors a ciana, counselors, CU patrons, chaplains, kũmarehe hamwe na gwĩka maũndũ mau mothe ma kũmenta ciana. Ciana rĩrĩa ciĩ mũciĩ rĩ, reke tũmenye ta kanitha atĩrĩrĩ, twĩna role ya kũ bridge the gap nigetha rĩrĩ rĩa citige. Ta rĩu nĩ makũinũka wiki 7, na ndĩigua aciari makiuga wiki 7 ĩ, o rĩu mararĩ mũciĩ mĩeri 8, macoke moke wiki 7. No mũhaka society, kanitha na thirikari na society tũnyitane hamwe tũige ciana ciĩ busy, tondũ twaga kũmaiga marĩ busy, tugaga an idle mind is the devil's, Devil's devil's workshop. Asante, asante. Ndero tũrĩkĩrie hau, kiugo kĩa mũico. Narua uko tukirikia. Niĩ no kuga nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtwĩta na tũkorwo na discussion ta ĩno, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa gũkorwo na discussion ona nene mũno, a national conversation really, ũhoro wĩgiĩ ciana citũ, tondũ nĩma tũngĩkorwo tũtigwĩkĩra mikakati ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ndĩrona nĩ he ciana nyingĩ mũno cigũtuĩka cia kũra, na citikũra nĩ tondũ wacio, cikũgora nĩ tondũ wa ithuĩ atongoria hihi na aciari kwaga gwĩkĩra kana kũmarũmbũiya ta ũrĩa kũngĩhoteka. No ngũrie thirikari o rĩngĩ twĩcirie wega mũno ũhoro wa boarding schools, na nĩgetha tũhote kwĩyũria kweri rĩ, ũũ tuoya ciana ciothe twacihũrĩrĩria handũ haha hamwe rĩ, is it sustainable? Nĩ ũhoro tũngĩhota gwĩka in the long term, kana nĩ atĩa, nĩ meciria marĩkũ, nĩgetha o rĩu tũtanate ciana nyingĩ na tũcenjie ikinya, na nĩgetha tũhote ona kũhingũrĩra andũ aingĩ. Because the other thing ona ngwenda kwĩra mũciari nĩ atĩ day school nĩ free, no rĩu ciana ici ciatuĩkire ciathi kũrĩa nĩ 53,000 nĩ ũkũrĩha. Koguo na nginya ũhoro-inĩ wa mbeca, ciana nyingĩ iria ciũkaga obici gwakwa maranjĩra njĩtĩtwo cukuru Mombatha, tũtirĩ nginya tigiti, tũtirĩ nginya kĩna. Ũkenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, na nĩkĩ ũtangĩtwara mwana ũcio hau? No ĩyo nĩ responsibility ya thirikari, nĩgetha kũhe boarding schools acceptability harĩ aciari through equipping na kũhota nginya ona gwĩka marketing njega ya kwĩra aciari rĩu nĩ tũthondekete day school. Na at CBC, junior secondary schools nyingĩ ciacio cigũkorwo ciĩ day schools. Koguo aciari no mũhaka mambie kwĩharĩria psychologically ũhoro wa gũikara na ciana ciao, tondũ ũguo nĩguo wega, nĩgetha mwana ũcio, kana ka mĩaka 14 wagatũmana kũu boarding ĩ, ona gatirĩ nginya karatuĩka molded enough. Koguo mũciari nĩ accept ena responsibility nene mũno mũno makĩria, na wiki ici 7 rĩ, nĩ itige kũmakia aciari. No tũ sacrifice maũndũ maingĩ biũ tũhote gũikara na ciana, tũhote kũnyitanĩra na kanitha. We nĩ ugire atĩrĩ, nĩ mwathiaga brigade, no wĩcirie o kuo, ona thaa ici ndwĩcirie o kuo, no aciari aitũ dotcom, ithuĩ rika ritũ rĩ, nĩ tũragĩtĩkĩra gũgĩtwara ciana kanitha kweri, kana Tie macio mũndũ. nĩ maũndũ tũtarona ta matarĩ ma bata? Ũguo nĩguo ingiuga niĩ. Asanti, asanti. Kanitha andũ nĩ matiganire naguo, rĩu ndĩrona mathomagĩra itĩ-inĩ. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno, Margaret, na narua mũno, tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria nderwo no nginyagia tũkorwo tumĩte less than a minute, ũkiuga ũhoro kiugo gĩaku kĩa mũico. Thengiũ. Kiugo kĩa mũico nĩ rĩrĩ, reke o mũndũ wothe a take responsibility, na tũririkane atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mũciari, take responsibility, mwarimũ, take responsibility, mũthuri wa itũra, everyone a take responsibility. Na tũririkane atĩrĩrĩ, njuge na Gĩthũngũ, children are like wet cement: whatever touches them leaves a permanent imprint. Asante. Thank you. Asante, nĩ ngatho nyingĩ mũno, nĩ twacokia ngatho. Nĩ tũĩ wĩ ma busy mũno, ndũngĩhotire gũka studio mũthenya wa ũmũthĩ. Twacokia ngatho mũno, Margaret. Asante sana atĩ Thank you. nĩ mwatiga wĩra wanyu mwoka twaranĩrie na tũgĩe na ndereti ĩno. Nĩ ndereti njega. Ciana nĩ gũka iroka mũciĩ, no tũkũmwĩta rĩngĩ twarĩrĩrie rĩu moka mũciĩ rĩ, andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka atĩa, mũno mũno aciari no na community at large arĩa me hau, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka atĩa? Njamba ya wĩra, tũkĩrĩkia tũthagumie. Tũgũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya MP, former MP, nĩ tũgũkorwo twĩna Gathoni Francis Munyua Waititũ, ararĩ mũrata witũ na wa ningĩ no Kapĩ mũno MP mũno. witũ kũrĩa mwena wa Juja. Pole sana, nĩ njũĩ twakĩona mweke no tũgũkorwo tũkĩnyitana na bamĩrĩ harĩ kũmũhurũkia. Poleni sana kũrĩ bamĩrĩ, na mũno mũno aikia a kura na aikari a mwena wa Juja. Tuma na Janet Muthoni, CCM gũkũ Nairobi, akĩrũgamĩra gĩthomo, ningĩ kũrĩa Starehe Boys Center Chaplain Mũthuriti Joseph Wangoto, na ningĩ na njĩra ya Skype tuma na Dr. Margaret Mbuthi kuma kũrĩa Technical University. Hwainĩ tũgũkorwo twĩna Njenga na Professor Rani thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Ũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ, na kiugo kĩa Mwathani tũgĩtiriha Habakuku 3:17 nginya 19, ĩroiga, "No rĩrĩ, ona mĩkũyũ ĩngĩaga gũciara, mĩthabibũ yage kũruta thabibũ, kĩmera kĩa mĩtamaiyũ gĩthũke, mĩgũnda yage kumia ngano, ona ciugũ cia ng'ondu na ng'ombe itigwo ũtheri, ndĩikaraga ndĩ mũkenu na ndĩ mũcanjamũku, nĩ gũkorwo Mwathani Ngai nĩ mũhonokia wakwa. Mwathani nĩwe ũnjĩkagĩra hinya, atũmaga magũrũ makwa mahũthe wega o ta ma thwariga, na nĩangitagĩra ndĩ o kũu irĩma-inĩ." Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno, mũtindie thayũ, mũngĩrorĩma gũkumia na Nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha ndĩmũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya studio A kũrĩa Njoroge wa Gĩthĩnji nake e standby. Nake Nderũ nĩ ũkorwo Njoroge Nderũ nĩ ũkorwo nawe ũkĩnyitana na Gathoni e mwena ũrĩa ũngĩ wa Juja nĩ ũndũ wa mathiko marĩa marathiĩ na mbere. Niguo mundu gwitwo Njenga, na he kindu ndanyita mwatũhe mwĩna Reverend Wangoto kĩgiĩ ũhoro atĩ ciana nyingĩ nĩ irorwo kana ireka wega tondũ he mũndũ ũracirora, kana ireka wega nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ watho kana nĩ watho irehitha, na icigo ndanyita wega mũno na nĩ muma na tabarĩra njega mũndũ gwĩtwo Njenga. Haya, nĩ wega mũno. Ũcio nĩ Michael Njenga na timu yake ya Kĩmũrĩ, na mekũroraga maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa meharĩria ma arutwo wagagu ũrĩa macukuru-inĩ, o ũndũ ũmwe na mathĩna marĩa makĩrĩ kuo na arutwo magĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa igeranio cia kĩbũrũri na nĩcio cia KCSE o ũndũ ũmwe na kĩgerio gĩa KCPE. Ũrathiĩ na mbere na kwĩrora Inooro TV, nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ.